gatheti-inĩ. Haya, thaa icio gũ nĩ thaa mũgatigaria ndagĩka 28 ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kana nĩ mweri 15 mweri-inĩ wa Januari nĩranganĩra teng'ateng'era kidogo na thaa icio gũtũkĩrora marĩa me ngatheti-inĩ nyambĩrĩria na kũrora marĩa mahetwo ritũ karatathi-inĩ ka mbere ka ngatheti ithatũ iria ndĩ nacio. Ngatheti ya Daily Nation, ngatheti ĩno ĩna ndeto neno nĩ ndeto ĩroiga atĩ arutwo 800,000 arĩa mabatiĩ gũkorwo makĩingĩra kĩrathi kĩrĩa gĩtagwo gĩa senior school nĩ arutwo a grade 10 arĩa mambĩrĩirie kũingĩra thukuru kiumia gĩkĩ 800,000 na matiri manahota kũingĩra mathukuru. Aciari nĩ makoretwo makĩaria na makoiga mathĩna marĩa makoretwo makĩgerera, na aciari aingĩ marĩria ngatheti ĩno ya Daily Nation nĩ maroretio gĩtũmi gĩa gũgĩkorwo matiri maratwara ciana ciao thukuru. Aingĩ maroiga matirĩ na mbeca cia bithi, angĩ makoiga niĩ nĩ ndĩrahotire gũcokanĩrĩria mbeca cia bithi, ndihotete gũcokanĩrĩria mbeca cia uniform. No kũmenya kĩũndũ gĩkĩ kĩa uniform nĩ gathĩnĩtie aciari tondũ mathukuru namo nĩ macokete gũtuĩka tarĩ cartels, maratwarithia aciari o kũrĩa aciari megũthiĩ gũkamwo. Angĩ nao makoiga niĩ ona ndirĩ orona teni no na mũno nginya fare, tondũ mwana wakwa etĩtwo kũndũ kũraya fare ya kũmũtwara thukuru onayo ndirĩ ndĩrona. Ona gũthiĩ kwĩyarĩrĩria ndangĩhota gũthiĩ kwĩyarĩrĩria thukuru-inĩ tondũ ona fare ya gũthiĩ kũrĩa mwana wake etĩtwo thukuru fare ĩyo ndarĩ. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩnene mũno atĩ gĩkĩ nĩ kiumia kĩrĩa arutwo aya mabatiĩ gũkorwo makĩingĩra irathi, no nĩ wona arutwo makĩria ma 800,000 matirĩ marahota gũcoka thukuru. Ngatheti ya The Standard, ngatheti ĩno ĩratũtarĩria mathĩna kĩondorita marĩa me thĩinĩ wa kambuni ya ndege, kambuni ya Kenya Airways, na nĩ ngũka nĩgetha ngũtarĩrie ndeto ici maũndũ meho ma kũmakania. Ngatheti ĩno ĩroiga Turbulence at KQ, nayo ngatheti ya People Daily, ngatheti ĩno ĩroiga Deputy Contender race to be Ruto's running mate. Ngatheti ĩno ĩroiga atĩ hena kĩhĩtahĩtano kĩnene mũno kĩgiĩ running mate wa President William Ruto tũgĩkinya ithurano-inĩ cia mwaka wa 2027. No ngatheti ĩno ĩrathiĩ na mbere koiga President William Ruto ndarĩ na thĩna na deputy wake Kithure Kindiki, no rĩu ona gũtuĩka ndarĩ na thĩna nake, mathabu nĩ maingĩ magagĩkorwo magĩtarwo tũgĩkinya gĩthurano kĩa mwaka wa 2027. Ririkana kĩama kĩa ODM nĩ kiugĩte no gĩgĩkorwo kĩ mwena ũmwe na William Ruto ithurano-inĩ icio. No kĩama kĩa ODM kĩroiga ithuĩ tũtigoka oro ũguo, no nginya tũkorwo tũgĩthukĩrwo gĩtĩ kĩa running mate, gĩtĩ kĩa deputy president. Gĩkĩ nĩkĩo maroiga atĩ nĩ bare minimum, atĩ gũtirĩ ũndũ ũngĩ marenda gĩtĩ gĩa Kindiki. Kũngĩgĩkinya ũguo Kindiki maũndũ make matagũkorwo me maritũ. Koguo gĩkĩ nĩ kĩhĩtahĩtano kĩho na mathabu maya no marathiĩ na mbere na gũkĩigĩrĩrwo metha-inĩ nĩgetha kuonekane nĩ atĩa. Macio nĩmo maũndũ marĩa me ngatheti-inĩ rũcinĩ rũrũ, na no nyambĩrĩrie na ngatheti ya The Standard. Ngatheti ĩno rĩga kwĩna gĩthĩna kĩnene mũno kambuni-inĩ ya ũtungata wa ndege, kambuni ya KQ, kambuni ya Kenya Airways. Ndege nyingĩ itingĩũmbũka, ndege ici nĩ irĩkĩtie gũthũkana, na kũratuĩka gĩkĩ ti kĩũndũ ona kĩmwe atĩ kana ti thĩna ũngĩ. Maũndũ marĩa makoretwo magĩthiĩ na mbere thĩinĩ wa kambuni ĩno ya KQ nĩ ũici mũnene ũkoretwo ũgĩtabanio. Andũ arĩa moĩ maũndũ maya na makamamenya maũndũ me ma thĩinĩ, tondũ ona aya nĩ andũ me thĩinĩ wa kambuni ĩno, nĩ maroiga ũrĩa gũkoretwo na mũbango ona ũtarĩ wathoni wa gũkonora icunjĩ cia ndege ici, na ici nĩ icunjĩ irakonorwo igacoka ikendio oro rĩngĩ kũrĩ kambuni ĩno. Ndege igakonorwo tũcunjĩ parts, na icunjĩ ici igacoka ikenderio o kambuni ĩno ya KQ. Ndege kũratuĩka ndege-inĩ ici cia KQ, ndege ici irakonorwo icunjĩ, na icunjĩ ici iracoka kwendio kũndũ kũngĩ, iracoka kwenderio kambuni ĩno. Ĩno nĩ kambuni ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere na gũthondeka hathara. Nĩkĩo kambuni ĩno athii mekorete gĩthĩna-inĩ kĩa hĩndĩ ciothe gũkanjĩrwo thabarĩ ciao, na kũmwe nginya arĩmi magekora magĩthiĩ hathara nĩ ũndũ magetha mao matirahota gũkorwo magĩtwarwo thoko-inĩ. Magekora atĩ magetha mao nĩ marĩkirie kũhoha, ndoma makoretwo magĩtara hathara. Nĩ arĩmi a mahũa maingĩ makoragwo magĩtwarwo nja wa bũrũri wa Kenya. Amwe nĩ mekorete mahũa mao nĩ kũhoha mahohire ũndũ matangĩhota gũcoka gũtuĩka nĩ mekwendio, tondũ kambuni ĩno nĩ ĩkoretwo ĩgĩkanja thabarĩ cia kuma nja wa bũrũri wa Kenya. Kambuni ĩno ya ndege ya KQ kũratuĩka na maũndũ maya magĩthiĩ na mbere na atĩ ndege no irathiĩ na mbere na kũborwo, nayo bodi ya kambuni ĩno ya KQ ĩreka atĩa? Bodi nĩ kuoya yoete ikinya, na yoete ikinya rĩa gũkombora mategera. Nĩ matege makũrũ marĩa kũratuĩka atĩ marerwo atĩ nĩ marĩrĩhagwo ciringi ta mirioni 60 oro mweri. Ndiri ĩno ya ũkombori wa ndege ici ndege ngũrũ nĩyo ataaramu mekĩrĩire nganja, na ataaramu akamĩta financial suicide. Kambuni ĩno ya KQ ĩna mathĩna maya mothe, na nĩno kambuni ĩgĩthiĩ na mbere na mathĩna maya nĩ kambuni ĩrĩkĩtie kũmeria ciringi bilioni 98 iria ciĩtagwo bailouts, tondũ hĩndĩ ciothe yahara Akenya nĩ macokaga mũhuko nĩgetha mamĩhatũre. Reke tũingĩre ndeto ĩno wega ngũtarĩrie.
mathina maria me kambuni ya utungata wa ndege kambuni ya Kenya Airways kana KQ gatheti ni ratariria ekoiga maya ni mathina manene riu kambuni ino rorete guthinikana Aviation ni kambuni ikoretwo na mathina no ritariri mathina maya ni mathiite na mbere na kweheriria nikio athii aingi mahinda kwa mahinda marekora thabari cio ni irakanjwo gatheti ni kaheana rugano rwa mundu witagwo Moses Kimani oro riu arari acoke wira kuria rutaga kuria Ngeretha na aragithiaga na ndege ya KQ no ro riri aretirire kuingira ndege kamero na ndege yake tano boka niguo aracokire kwandikirwo message thimu-ini yake arerwo ndege yaku ni yakanjwo no ni turageria gugwethera njira ingi iria icigutuma thavari yaku icoke gutuika ni guthie na mbere no ucio ti undu wa mwanya kiumia-ini kimwe KQ ikanjite thavari cia guthie London maita matatu ndege 11 cia KQ itingioboka ciikaritio ro ogwo ihana makorogoco ndege ici kuratuika cia thukanira mwaka wa 2025 na andu athini maroiga ati ona iria iroboka ona cirorete kuigwo parking ni undu wa mathina oro tamaya dauga ndege imwe ona ni ibati gukorwo ikiigwo thi nigetha ciikwo thuthuria mukinyaniru na nikio kwina guoya ati ndege ingi no iguthie na mbere na kuigwo oro ogwo parking hari ndege icio ndagweta ndege ira tukoratuika cigitwo toro ni undu wa mathina ma engine ingi nacio itingihota kumbuka tondu ciena mathina ma iria itagwo landing gear uyu ni mutambo wa bata tondu niguo hotithagia ndege kumbuka na gucoka thi kuma riera-ini thengia wa ndege cia guthie nja wa thabari nja wa bururi wa Kenya cia guthie thabari ndaihu ici ni ikoretwo igikanjwo kwa ihinda no kuratuika to icio cia thabari ndaihu ona ndege cia thabari nguhi ta thabari ya kuma Nairobi guthie Mombasa ici thabari no ikoretwo igikanjwo muhiano thabari ya Nairobi guthie Mombasa ni nyihitio na thabari cia kinya 20 ro kiumia kambuni ino rikuratuika ona ndiri na mbeca tondu mbeca igukiuma ku angikorwo nginya wira wao kui wira ucio niguo matarahota ni undu wa matege mao guthukana no thina uyu ni ucokete ono kaneneha muno makiria ndege ici kuratuika ciena mathina na ni cia kiigwo parking no ciigwo parking ni icokaga igacemwo ikagethwo icunguruma igatigwo oro ogwo ihana ta kiberi no haha hena undu ungi wa bata uratario ni ngatheti ino ya The Standard kambuni iria cikoragwo cikienderia KQ spare parts ni kambuni cia andu aria metagwo insiders ni kambuni cia andu anene thiini wa kambuni ino ya KQ na andu amwe aria magakoragwo makiruta wira wa kwenderia KQ spare parts no andu makiri na uge thirikari-ini ogwo ona no makorwo makienda ndege ici ikorwo igikonorwo icunji tondu giki ni kiundu kiria giguthii na mbere na kumathondekera mbeca hindi ria gwacoka gutuika gutire na gicunji no muhaka maritio gicunji kiu no maritio patio ya ndege na gaka ni kaundu geguthii na mbere na kumekira mbeca mihuko-ini yao icunji cia KQ kana spare parts kuratuika ati ciragwo irarehwo kuma mabururi ma Ruraya muno bururi wa America no ngatheti ino raiga maya ni maheni o icunji iria cikoragwo ni cia konorwo no cio icokaga oro ringi kwenderio KQ na igacoka ikahenanio ati ici ni icunji irehetwo bururi-ini wa Kenya kuma mabururi ma Ruraya mundu tangienda kugwetorwo na hanini tondu ni mundu wa thiini muno guku gwa KQ no hithuranitie ndeto ici ciothe na koiga uici urathie na mbere guku ni uici utari na thoni na haha tunaria uhoro wa mbeca nyingi muno uyu ni mundu mutaramu na mutaramu uyu ni aroiga engine ya ndege muthemba wa Boeing ino ni engine ya makiria ma ciringi birioni 1.3 uguo icunji gukonorwo na gucoka kwendio ringi na ningi ona ciendio igacoka igakonorwo ringi uyu wira ugakorwo no urathie na mbere gukonora kwendia uyu ni wira wa mabesha maingi muno thaa icio gukwina ndege 11 cikarite ramini oro uguo tondu itire na icunji itire na parts tondu part imwe ni irikitie gukonorwo ciothe ici kuratuika ni icunji ikonoretwo na o igikonoragwo no irathi na mbere na kwenderio o kambuni ino ya KQ oro ringi na ici kuratuika ikonoretwo no igucoka cienderio KQ no ikwendio cieritwo ni njeru na igagikirwo maratathi gukiragwo ciumite nja wa bururi wa Kenya guku KQ andu othe ni kuiya marainya kuma aria anene nginya aria makoragwo makiruta mawira ta ma engineering anene o maraiya na madeal maya ndagweta ma ukombori wa ndege aya agikiro giathi nao nio maraiya party na gukonora ndege icunji ici ndagweta na giki ni kiundu kuratuika kiambatire nginya haria iguru tondu party ona ikiyagwo tikuga aria marugamirire kambuni no maya ni maundu matarakimenya uici uyu na kuratuika urugamiriri moru uyu niguo ndu utumite KQ etuike murigo kuri ya Kenya o hindi mikora hindi na yakorwo ati ni yaharia kambuni a Kenya nio macokaga mondo nigetha makorwo makihatura kambuni ino ya KQ no reke tucokende tuno ndakorwo ndagweta ya ukombori wa ndege uririkane ndagweta ndege ciao ni kuiya maiyite cigaikario thi gwacoka gwatuika ndege ingi ni igukorwo ni igukomborwo nigetha utungata wa ukui ukorwo githie na mbere twigire ndeto ino kwina deal iho ya gukombora ndege muthemba wa Boeing 737 Max no ataram ni maroiga ati ona agiko ni gukombora ino ndege ni atuika ni gukomborwo goro utari wonekana ndege no rero ati ni ririhagirwo ciringi milioni 60 oro mweri gugatuika ati ona thogoro yo ni kuibio wibetio ataram ni maroiga gutire hindi ndege itari njeru igicoka gutuika ni gukomborwo mbeca
mbeca ta icio no na thina ni haha ati gitege giki kirero ni gigukombro ciringi milioni 60 oro mweri mbeca ici itingikorwo no igikombra gitege ta giki gikuru ataramu moiga ndungikombra gitege gikuru mbeca ici ciothe tondu ici ni mbeca ingikuhotithia ona gukombora ndege njeru ni kuratwika ati gitege giki gikuranu ni kirenda gukomborwo kana ona ni kirakomborwo mbeca ici nyingi ona gukora ona gukira gukombora ndege njeru na ni gwikitwo uthuthuria ona ngatheti ni rekete uthuthuria wayo na ngatheti no yeka uthuthuria gukoneka gukombora ndege ya wanga muthemba oro uyu ndagweta wa Boeing 737 Max na maya ni maundu mangikorwo makioneka kuria Middle East ati mbeca itikinyite ici rero ciringi milioni 60 gukombora ndege ya wanga ni ciringi milioni 55 kuria Qatar ndege njeru teno no ikomborwo ona ciringi takinyite milioni 50 no ikorwo igikomborwo ciringi nyihire ta milioni 49 ithuĩ turerwo turakombora gitege kinogu ciringi milioni 60 oro mweri athuthuria ni manoiga gitege kinogu ta giki turakomborithio goro ati kuria kungi no makorwo andu magikombora ndege njeru na mbeca ona itakinyite ici turerwo ni cia gukombora gitege gikuru uma ne ati gitege ta giki gitingikorwo gikinyanĩire gukorwo gikirĩrwo ciringi milioni 60 oro mweri ona muno Qatar Airways kuratwika ni kwendia marendia ndege ta ici muthemba uyu ndagweta wa Max 8 kwendia marendia atia marendia ciringi milioni 52 no ithui twathi gukombora gitege gikuru gitege kinogu gitege kinyitite mahindi na turakomborithio ciringi milioni 60 oro mweri Qatar ni kwendia marendia ndege ta ici no tugio nacio tijeru no maraciendia mbeca itakinyite cito cia gukombora tondu maracoka gutwika no mendie ciringi milioni 52 ni gukegete kiriga kigie ndiri ino yothe no ro ringi ataramu ni manoiga giki ni kiundu gia guthethera mbeca mathina maya mothe ma KQ kuratwika ni macungirire hathara nene ona mathina maya magacoka gutwika hathara kuri economy mwaka muthiru kwa muhiano arimi a Kenya ni mathire hathara turari horo arimi a mahua ni mathire hathara nene muno tondu 20% ya mahua maria mali matoro mabũrũri ma rũraya na mahoya maya mendagwo makinye mbere ya ihinda riria riguragwo mahua muno ihinda ria Valentines kuratwika 20% ya mahua macio matiahotire gukinya Valentines ni ro mabũrũri ma rũraya kuratwika mahua maguragwo muno na 40% ya mahua maria maguragwo mwaka-ini maya ni mahua makoragwo makigurwo ihinda-ini riri ria Valentines no 20% ya mahua maria mari mathie matiahotire guthie hindi ino nirio arimi mabati gukorwo magithondeka mbeca muno no riu hindi ino niguo arimi macokire guthie hathara na mahua mao magicoka gutwika ati mahohire oro uguo ni undu wa kambuni ino ya ndege gutwika ni yakanjite thabari sekta ya mahua yandikite andu wira 500,000 ino ni sekta ya muigana wa $1 bilioni oro mwaka na maundu maya magaithi na mbere na gutaririo ni ngatheti ino ya The Standard na ni gucoka nigetha tuthi na mbere na kumulika maundu maya mothe ndirenda ringi gutariria uhoro wa college ya gikiro kia iguru itagwo Christian Industrial Training Center ni college yo Nairobi na niyo mego guteithiriria gukorwo githoma course cia diploma certificate o dume na artisan no thome course cia biashara maundu ma ICT engineering catering na hospitality maundu ma CCTV mobile repair design o dume na maundu ma fashion maundu ma beauty therapy no rafatara gukorwo wina grade ya kuma D+ mena facilities cia kiriu cia guteithiriria na mena hostel jaga cia na kana iretu mehari mwena wa Koba namba yao ya thimu ni 0722 954 039. Our shared thrills, our shared escapes. Every night feels bigger when we're together. Because the best moments are the ones we share. K24 TV, our shared experience. Kameme kamuigi tugithathaura magatheti aya gacokereria tugathii na mbere na kumulika maria me ngatheti-ini ya The Standard thaa ici uguo ni thaa imwe gatigire ndagika 15 itanacoka ngatheti-ini Aviation na KCB ni hindi irathii na mbere na kunyitithio thing'a uririkane twetereire gukorwo twina mwago uria witagwo wa safari rally no kihinda-ini giki we wahota gukorwo wi muhotani agikorwo ni uguthie na mbere na kuiga mbeca akaunti-ini yaku ya KCB Gold Savings Account ino ni akaunti ya guguteithiriria gukinyaniria matanya maku na hindi iyo ureka uguo wahota gukorwo ukihotanira grand prize ya 1 bedroom house kuria Unity Homes thini wa Tattoo City uririkane urabatara gukorwo ni uhingurite KCB Gold Savings Account agikorwo tani nayo hingura ucoke wikire ciringi 5,000 agikorwo wi nayo ukorwo ni uraiga ciringi 2,500 oro mweri no ukorwo uhuthurite plot kana house purchase ta goal yaku KCB Gold Savings Account ni account ya guguteithiriria kuhingia matanya maku gicoka ngatheti-ini ya The Standard ero no tukwire hatari nganja ati agreement ya unyitaniri gatagati ga ciama cia ODM na kiama kia UDA ngatheti-ini
oiga uyu ni undu urikite undu uyu ni urateng'eririo na uratwarithio buruguto ona kuri oguo ngatheti no rega hena ugwati wa ngucanio thiini wa ciama ici cieri na muno maundu maya mahota gukorwo magithukira kiama kia ODM no na kiama kia UDA ona kio kiri na ugwati toyo wa maundu maya ati makinyanira na kugia na agreement kwahota gukorwo kwina ngucanio cia muthemba guoya uria munene ni ati agreement ya ODM na kiama kia UDA riu no itume gicigo kia Mount Kenya gituike ni kiahutatira President William Ruto gia biu muno ni uya ati kiama kia ODM kiugite no ginya gikorwo gigithukirwo gite kia deputy president na ODM anoiga gite kia DP no kio kigituma metikire gugikorwo ni magagikorwo makinyita mbaru President William Ruto agietha ite kana gite gia president mwaka wa 2027 maroiga gutire kindu kingi maiguithia otiga gutuika ati ni makane gite kia deputy president no thina giki negete gikarirwo ni kithure kidiki na gicigo kia Mount Kenya kiria gikoretwo kina mathina maingi na President William Ruto kiahota gukana kinya handu riu kimurire biu kugeaye kinyate kidiki no atunyuthukithio gite giki he ugwati wiho wega uroneka ande kidiki no gukinya handu erwo giki ni gite gigwithie mwena wa Nyanza kuringana na mathabu maria magaikorwo makigirirwo metha-ini Oburu Odinga niwe mutongoria wake mwega kia ODM na akiaria ekuria Kibra muthenya wa ira ni arekirire ndeto no yothe mukonde na ariga kiama kia ODM gigakorwo kiri hamwe na President William Ruto na ni magathondeka thirikari thutha wa ithurano cia mwaka wa 2027 no Oburu arathiite kivira kuga ati arathiite kuhoya rutha rwa UDA na ODM kunyitanira aroiga ati arathiite kwira muingi nigetha muingi wiyukie maundu maya mothe no ino ikoneka no minyonyo ya kugeria kuonia ati muingi ni wiyukitie mubango uyu ni uhoro maikarite thi na makarikia no ti andu othe thiini wa kiama kia ODM marenda mubango toyo thie na mbere umwe wa aria matarenda mubango toyo ni Secretary General wa kiama witagwo Edwin Sifuna mutaramu wa maundu ma gicianca witagwo Giture na Ituri ni aroiga ati ugwati wa ODM wiho ati yahota gukorwo igiatukana na yahota gukorwo igiatukana maita meri mbere ODM yahota kugia na njatu muno iria igicoka gutongorio ni Edwin Sifuna anoiga na akagweta ati we ndagakorwo ari hamwe na kiama kia ODM kingigacoka gutua itua ria guthie mwena umwe na President William Ruto na nioigite maundu ta maya no matume ahutatire kiama giki tondu we ndakayukia ndeto teno wa keri Giture na Ituri ni aroiga ati andu aria nao magagitigwo kiama kia ODM hena uhoteku ona one makambiriria bara cia thiini na ici ni bara iria cingioka ni undu wa maundu megi ugayania wa ite thina ni ati thiini wa kiama kia ODM kuri andu aria maraigwa kario makuhiriirie President William Ruto na njira nene muno no kiundu giki kiahota gukana korwo ni bara gigathi na mbere na kuhiriria kuri aria maraigwa nio maiganiire muno na nio makuaniriire na President muno na kiundu giki gia ugayania wa ite na aria marona nio makuhiriirie muno kiahota gukana tuika ni kwihiriria gikehiriria ona bara cia aria magagitigwo moigite kiama giki ni wega githie kwi president no eka tucoke gicigo kia Mount Kenya ngirimiti ino ya ODM na UDA yahota gutuika ni gwikia gicigo kia Mount Kenya kado ODM uririkana iroka kwi Ruto neroka yugite ati iroka tari muru na wiganaine na kiama kia UDA no nginya gagikorwo ODM ni getia nuthu ya thirikari ODM iroiga wega matiroka thirikari-ini mari rungu rwa kiama kia UDA maroka mahana tari aru na maraikara metha-ini uguo ni kuga ODM yahota gukana korwo ni kaganya na kiama kia UDA thirikari nuthu kwa nuthu iretagwo 50-50 na haha ni kuga gutiri handu atongoria gicigo kia Mount Kenya aria makoretwo makiuga mekwi thirikari ni mekwi William Ruto magagikorwo mena kanya ga gwikinyira matigakorwo magikinyira ni kuoya makoya kiria makerwo nikio kiho nima atongoria amwe thiini wa gicigo kia Mount Kenya ni mekugeria kuga ODM kana UDA ni kiama kiao ni mekugeria kuga kiama kia UDA ni kiama kiao no mane ati ona makiugaga uguo matikahota gwitia maundu toria ODM ingigacoka gutuika ni getia ona muno haha kiundu kiria tuonire kia mwaka wa 2022 ati Mount Kenya yahota guthie kwi President William Ruto gutari na irikaniro kiundu giki kihota gukorwo ni gigwicokera agikorwo andu aya makoretwo me thiini wa thirikari magacokwo thiini me kiama-ini kia UDA no makorwo ni magakunikwo ni aru nao aria magagikorwo kiama-ini kia ODM kiama kia ODM ni gigakorwo na ucamba wakuga maya nimo maundu maria turenda nigetha tukorwo tukinyita mbaru President William Ruto aria me thiini wa kiama kia UDA matikahota kuga uguo tugithie na mbere na ngatheti ino arimu anene ama thukuru maingi ma secondary ngatheti ino raiga no marathie na mbere na kurihia mbeca cia bithi nyingi gukira uria thirikari ikoretwo ikiuga na giki ni kiundu kiria gikoretwo gigithĩnia na guthinikiria aciari marakamwo na buraithi makiragwo ati mbeca itiongereirwo ni thirikari ona kuga na mbeca itiongereirwo cia bithi no aciari no marathie na mbere na kuhinyiririo na kuratuika ati maraekirwo kana makagathikirwo mbeca na njira ya wara wathie gwitia iratathi ria bithi nima uraneo iratathi ria bithi ya kawaida rĩrĩa thirikari roiga ati nĩyo
bithi ria bati gukorwo ikirihwo no wathie kuriha ni rio rakora maratathi maya ni ma maheni kwina mbeca ingi hithanitio bithi officially irerwo ati ni ciringi 53,500 hari mwaka na ici ni thukuru iria cietagwo cia C1 ciringi 45,000 hari thukuru iria cietagwo cia C2 na county schools ukerwo ndukarihe makiria ma ciringi 40,000 thirikari ni iratinda ikihita ikiugaga mbeca cia bithi itiongereirwo no wathie kuriha ugakora maya mothe ni maheni na maundu mahithanitio muno aciari ni mararihio mbeca ihithanitio na maundu mangi maingi he mundu ratwarite mwana thukuru kuria mwena wa Kajiado arerwo ni mabithi ni 53,554 icio ni mbeca cia oro mwaka no na mbeca icio cia o mwaka ni aracokire kwirwo agithia korwo arihite ciringi 49,500 ici ni mbeca iria iguru gukira mbeca iria aciari marerwo nicio megukorwo makiriha first term arakiriha ciringi 49,500 ariha icio ni aracokire arerwo no nginya ningi arihe ciringi 20,000 ati icio ni cia Parents Association Fund aikaragite araigua no nginya ningi arihe ciringi 4,500 arerwo icio ni cia development fee ririkana gutire haha kindu agurite ta uniform na haha uniform ni hangi aciari mone irio thina ni mathukuru gutiri undu ungi urathie na mbere ni uici mutheri urathie na mbere thukuru igikuhe marwa ni irandika maundu tangimenya no ni ukora maundu maya ni kuhithanio mahithanitio marandika bithi iria thirikari iroiga neo magacoka hau kianda makandika ati kwina additional requirements hindira we wona hena additional requirements haha riu niho ugwicoka kugira abu hau niho ugucoka kuonerio ngangambute haha niho uretio mbeca ugetio mbeca cia academic trip ukairwo ati ni marithia thavari ugetio mbeca cia teacher motivation ugetio mbeca cia remedial classes ugetio marihi mari aria mandikitwo ni bodi na nginya thukuru imwe itu iri rogotaga mbeca ati ni cia kugura bathi igatura ni rogotagirwo mbeca no warora bathi rogoteirwo mbeca miaka mingi bathi ndire yagurwo maya nimo maundu ma wiciro rathie na mbere na niguo uici uyu kinyanire marihi maya urerwo ati ti bithi koguo wathi kuga ati bithi ni yongereirwo urerwo aca tutiongereire bithi no maya mangi ni additional requirements na umenye ne uici ona ongereha bithi urikie muhiano wage kuriha mbeca ici ndagweta cia remedial classes kana wage kuriha mbeca cia teacher motivation mwana waku ni arerwo ni kuingatwo na agatinda akiheo mikana ya kuingatwo koguo maya ni maundu ma guthinikirerio mbeca ici no nginya ukorwo ni ukuriha na aciari ingi no ukaya marakaya ngithi na mbere na gatheti ino Riu Rastafarians ni moimetwo ihoya maratwarite igoti-ini ati matikanyitagwo ni borithi mangigikorwo mundu ena kabangi maroigaga mundu akorwo na kabangi ga kioro kanini mundu ucio ndakagagio ni borithi marendaga igoti riuge ati we wakorwo wi mu Rastafarian ucoke utuike ni wetikirio ugikoragwo na bangi no igoti ritinetikira gukira mahe kana kuhingia ihoya riri riao gwicira we igoti-ini utwaritwo ni Rastafarians na Rastafarians maroiga metikirio kugucagia bangi ati tondu bangi ni meteithagia maundu-ini ma witikio wao no ciro ndũgĩkinyanĩire ũcira nĩ ũgathikĩrĩrio mweri wa gatatũ no nĩ marakinyĩte handũ makoiga metereire cira ũyũ tuithanio mweri-inĩ wa March atĩ matige kwagagio matige kũnyitwo na hĩndĩ ciothe magatiga kũrũgamio barabara nĩ borithi atĩ maroragwo kana mena bangi maroiga atĩ mahoya mao matingĩkinya igũrũ matagucĩtie bangi na atĩ makoiga ũgucĩtie bangi nĩ ũrikagĩra wega mũno wĩtĩkio-inĩ koguo metĩkĩrio kagucagia kanini Gavana wa Kiambu Kimani wa Matangi ni mundu mutindike muno riu no ni kuroneka ndindiko yake ni twaritwo gikiro kingi thutha wa Aviation yake iri ikoragwo hane hakuhi na kiaro kia Nyayo Stadium kumomorwo na kuhithukirwo muthenya wa ira borithi makiria ma ngiri imwe gatheti ono riganeo marahanyukite nio marathiete otuku kuragira umomori uyu nigetha ukorwo githie na mbere hathara iria haha ni hathara nene muno ya mamilioni ma mbeca ahuri ya biashara tundu no nyumba iragikoberetwo ni ahuri ya biashara maroiga ati ona matinaheo notithi indo ciao iracokire kumomonderwo beno oro thini indo cia andu aya ciothe ni kura ciurite oro uguo hena mundu reto uyo Fred Bosire haha ni aroiga ati araigite wira wa electronics aroiga kio giake kia miaka yake yothe gituire haha wira-ini uyu wake no riu wira uyu wake wothe ni kurira urire thi thithino yake ni amura oro uguo acokio noti aroragia jeke atia akaria agaita maithori haha no harari na car wash harari na mukawa harari na salon harari na biashara ingi nyingi no ciothe riu ni irikitie guitirirwo thi borithi marathire mena fujo muno kuratuika marathiete mene namba iterega kuono riboti roiga marari afitha makiria ma ngiri imwe na nginya marakinyire mambiriirie kuhura andu makirathukagia micinga riera-ini no ona thirikari ikiugaga ati
kana ngegeragia kuga ati giki ni kiundu kirekagwo thutha wa kuheanwo notithi kiundu giki ni kironeka kina weji na okurina ni kironeka ni wa matangi uretho wa matangi ni aragwetete kaundu gaka na koiga ni aretho ni undu wa itumi cia gisiasa na ni mongerora ni tagwetho tondu haha kurigania na biashara yake hena kirabu kiho kirabu gitina hutio ndungiuga nyumba ino ngai barabara-ini na ha barabara nganenda gwakwo ucoke gutuike nyumba iyo iriganitie yo ndiri barabara-ini giki ni kiundu kironania maundu ma ruitho rwa gisiasa nyumba ino iramomorirwo ona kwina oda ya igoti wa matangi aroiga ni hanyukite igoti-ini thutha wa kumemio maita matatu no na oda ya igoti ona yo ndina mateithia nyumba ino iracokire guitirirwo thi ona odeo ya igoti ikirio ho ngirikia na maria megatheti ino ya The Standard. Ndugamano cia bũrũri wa Amerika na bũrũri wa Iran rĩu nĩ ironekana igĩthiĩ na mbere na kwĩhĩrĩria. Iran kwĩna thigithigi nene mũno nĩ ũndũ wa mwambũrũrũko wa mũingĩ gũkũ nĩ kũndũ gũkoretwo na maandamano marũrũ mũno na andũ onaga hĩndĩ ĩno kwĩna maandamano andũ nĩ moragĩtwo na njĩra nene mũno. Riboti iroiga andũ matanyihire 2,200 nĩ moragĩtwo na mbica cia ceceni ya gũtĩĩka ĩtagwo ya AFP nĩ ironanirie mĩĩrĩ ĩiyũrĩte mocarĩ ĩgacoka ĩgekĩrwo maratathi ma mĩnyore marekĩrĩtwo maratathi mairũ. No nake president wa Amerika wĩtagwo Donald Trump nĩ arera arũrũngani atĩ ũteithio wĩ hakuhĩ atĩ mathii na mbere na kurorogana na matikagwagwe ona ni arameraga mahithukire na megwatire honge cia githirikari na kamera uteithio wi njira-ini ukite giki ni kiundu gitauritwo ati Amerika ni irenda gukorwo igitharikira bũrũri wa Iran. Iran nayo ni iroiga ni kwambiriria gwita arorogani he mũrorogani wa miaka 26 uyu ni atwirirwo gwitwo no nake Trump akoiga ati Iran yaita ona mundu umwe ni undu wa mirorogano ati ni megwika kana Trump aroiga ni egwika kiundu gikumakia thirikari ya Iran kiundu giki nikio kirataurwo ta kiundu gia thariko maundu macio mothe magaikorwo ni marataririo ni gatheti ya The Standard, gatheti ya The Nation. Makiria ma arutwo 800 kirathi kia grade 10 matire marahota gukorwo makiingira senior school aciari morio maroiga matire na mbeca na angĩ nĩ kuga maroiga atĩ nĩ gũthĩnĩka mathĩnĩkĩte nĩ ũndũ wa maũndũ mothe gũkorwo mena goro. Aingĩ korwo twĩkona mbeca cia via matire aya nĩ aciari maroiga atĩ ciana ciao cietirwo kũraya ugakorwo nginya mbeca cia guthie kwiyarĩrĩria thukuru mbeca cia gutwara mwana waku fare ndũrĩ gukinyeria muthenya wa ira no arutwo 307 maraingĩrĩte thukuru arutwo ũririkane nĩ mirioni 1.1 na makiria mekĩte kigeranio cia KJCEA no harĩ acio 300 no marĩkĩtie kũingĩra thukuru 800 matire mahota kũingĩra thukuru aciari othe aya nĩ maroiga mena mathĩna. Thukuru imwe ngathĩti ĩyo nĩ ĩracerete ta thukuru wĩtagwo Kobeni Girls wĩ kũrĩa gĩcũa-inĩ ũyũ nĩ thukuru ũratanya arutwo 600 ũrakorirwo na arutwo 44 he thukuru ũngĩ ũratanyĩte arutwo 700 kwĩna arutwo 10 aciari morio maroiga twĩna mathĩna twĩna nditi nene mũno amwe nĩ maroiga nĩ maracokire kũhota gũcokanĩrĩria bithi no wathiĩ ũrakora uniform ũrenderio goro mũno ũrona ndũngĩhota rĩu ningĩ kũrĩha bithi ũcoke ũgũre uniform goro koguo no kũinũka marainũkire. Mũciari ũmwe wa kũrĩa mwena wa Mũrang'a we nĩ aroiga atara mbeca ciothe arendwo ciringi 80,000 55 nĩ cia bithi 25 nĩ cia uniform no thutha na mbere ena ciringi 6,000 ciringi 6,000 harĩ 80,000 akiuga mwana wake ambithira mbere na kũhurũkanga mũciĩ. Macio na mangĩ maingĩ nĩ maũndũ megatheti-inĩ rũcinĩ rũrũ ndĩenda gũcokerera namba ya thimũ ya Christian Industrial Training